Betty Maina nake ndanakorwo na muthenya muhuthu na mundu no eciririe ni waikaria Mount Kenya maretereire president arikie thabari yake manjie kuonia atongoria aria maramururagia Mount Kenya kanyoni wa ngethe. Betty Maina auma hakuhi kurira ni uria akorwo akionio ni nyanake kuria Murang'a na nikuhetwo information ni kuria andu megutumito matharukania mucemanio uyu. Betty Maina akuheanaga mutu o toria twonire mundu gwetwa Eric wa Mobi agithie mathiko kuria Kirinyaga na presence yake ikiregwo. Ona ya Betty Maina ni yakorwo ikiregwo na yaregwo kuria kwao Murang'a kuria nyanake ikorirwo igitharikira mucemanio uyu. Akuheanaga mutu na Betty onekana arakarite muno. Ndi wa wakirio morie kuria racemania Nishoke mwato ni uria maundu makorirwo makirituhio ni nyanake. Betty akuiguikaga akiaria ta mundu urenda kurira na ni akorirwo akiruta mukana muhiu kuri nyanake icio niguo ciume mucemanio-ini ucio wake, no itinakorwo ikimuthikiriria ona hanini thengia wa Betty kugutuka uria akigutukaga na mugambo munene. No niguo maundu makorirwo makihanikira Betty kwao mucii kuria Murang'a. Muhikio mwana wa hore arumiana mucemanio-ini muhikio mwana wa hore arumiana twikite na inyo mucemanio ngariria na ngarikia utathukitio ni mundu ni moigwa ni akundumanire nyanake ongoro ni arenda gutumana atilete ye mwenyewe tuendelee